Demu ino ya Maragwa iria ĩ wodi-inĩ ya Ngĩnda magomano-inĩ ma njũĩ cia Irate na Maragwa yakirwo nĩ thirikari nene na mũigana wa ciringi mirioni 800 na ĩkĩrugũrio mwaka-inĩ wa 2023. Irutaga maĩ rita mirioni 15 mũthenya kũrĩ aikari a Maragwa. Na yarugũrio aikari na ahũri biacara na makĩria taũni-inĩ ya Maragwa merĩgĩrĩire maĩ mekũingĩha na thogora wa mogwe, ũndũ ũrĩa marauga kwa ihinda rĩrĩ ona nĩ mũgarũ na mwĩro wao. Na ũmũthĩ ũyũ kana nĩ ũkũnyua kana ndũkũnyua ũrarĩhio ciringi 380 na mũthenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha maĩ ona rĩngĩ ndũtũmĩirwo mbiru ĩkinya thaa 6 cia ũtukũ ũgakora maĩ nĩ marengerwo na kompyuta na we warengerwo maĩ na ũgĩthiĩ kũrĩa ũrerwo no ũrĩhire ciringi 500. Ndũmĩrĩri-inĩ nguhĩ ĩrĩa tuonete cia marĩhi ma maĩ kuma gwĩ kambuni ya maĩ rũgongo rwa Murang'a nĩyo Muasco, o gĩthimi kĩmwe kana unit kĩrĩhagwo ciringi 380 mũgarũ na hau kabere rĩrĩa maheagwo maĩ nĩ kambuni ya mũhuro wa Murang'a Muswasco kũrĩa marĩhaga ciringi 107 o harĩ gĩthimi kĩmwe kana unit. Na tondũ gũkĩra ũtheru ũkuhĩrĩirie Ngai rĩ, rĩu nona ithuĩ no tũrarahĩrĩria Ngai tondũ maĩ mena goro, tondũ ũtheru maĩ mena goro, tũraũkaĩra maitũ wa kaunti o address issue ya maĩ Maragwa tondũ nĩ tũrenda ũtheru. Maĩ makonectagwo na 7,000 magacoka makongererwo nginya magakinya 21,000. Andũ no kũremwo mararemwo nĩ kũingĩria maĩ nĩ tondũ wa ũrĩa maĩ mena goro. Oho aikari aya na onjoria no maratetia kwamũkwo na kũhutatĩrwo gwa taũni ya Maragwa ũthii-inĩ wa na mbere. Ona mĩhaka ĩrĩa mĩerũ twĩ WASREB na nĩyo ĩna wĩigĩrĩrĩki wa kũrora mĩhaka atĩ rĩu thaa ici nĩguo ĩrarora ũhoro wa wandandũri wa mĩhaka. Tũgakiuga atĩrĩrĩ nĩ wega county government nĩ tondũ nĩo makoragwo mena wĩigĩrĩrĩki wa service provider a maĩ ona magerie kũigua ikaya rĩa Wanjikũ wa Maragwa. Nĩ tũgeretie gũkinyĩra gavana tũkaremwo. Nĩ tũrĩ na senator witũ Njũnyũtũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.